almost all of them riu ni maripota na magaikaranga cukuru yes matirathire miditamu na manacoka we are very grateful to the administration na thirikari gutigirira ati mwana o wothe thukuru yakitatia ni athiete ona masivu ni marahetwo pressure njega muno na ni maratigirira mwana ni aroria niki uyu atari thukuru mwana wothe athie cukuru absolutely so the form ones are just about settling in riu ni manyitite rethi yes na makanyita system riu ya githomo gia secondary yes but again I don't know matihana naga ko gain momentum na ground ginya ground he andu me mituki na kuri angi either they don't give a hoot or they struggle yes they we from one we maritwa ma class better classmates yake othe yes we maritwa mao wega biu na kwe utoi makiria ma aya atatu yes oyo deskmate yake aya gemeta we nani na mwalimu ndio akakoria do you know each other yes what's your name Silas and who is that one nani ya buda no nekora kwi muno twi cukuru wakora muno eri ukarigwo kana ni ambite kuhe orientation primary tondu mitukire arathie nayo high school ri is unfathomable yes wakora muikarete otamu imwe form 1 na already na nginya arata form 3 ni kore andu agithemba kiu yes ukarigwo mundu ukayambite guka guku ithuĩ tutanoka kai kwarathitwo ni agoka tamaninyari magiko mamwetereire wikura ni muno no iraria nginya na iretu a form 4 ne mwe form 1 first term the guy already has a serious network ni aina na seniors yes. He knows his way around he does ati nginya ne uigua nginya ne athia ndomi cia form 3 yes ukarigwo who is this akora magithondeka code power na ndo ni he ndo mahuthanagia resources mwakoko wa sukari sigekirwo ndo igaurugwa ikoko hehu ni eto code power ni ndo wa millennials yes we kora ubashita icio hau na ni mono na netwika ndeti nginya kuria HQ atahage agakunda mono yo aina nginya na system yes nginya gukigayo duty ikeherio mawira-ini maritu ikeherio manual labor wira wa maturubari na wa kurenga nyeki wakora mundu form 1 is only first term and then junior roles in senior clubs yene form 1 wiki ya gatatu ri ndari na giturwa CA okay wakire mu ground twambite guthimwo na attendance yes twaingira uguo ri aria twakirikurutirwo CA turi a mbere ri ugathimwo attendance yaku na frequency ya attendance yes ukondeka we you are a serious follower well ni da guthirwo gaturwa thiini wa drama club that was by the virtue of the fact that gaturwa kau ne kari savagirwo andu aria marereirwo Nairobi ni undu wa gutararika githu na cio kwe muno ingira cio ciendagia guoya ndi mwoka secondary ri andu ingi hau nio maheagwo rita ria mbere mabuku ma kwandika ni thukuru yes exercise book branded for that matter kake brando cukuru ne gacoro rogothaka hau ne moto yes school motto he strive to excel yes wito wale ndo so to reap yes ni wakora muno ni first term ne ihoretie ibuku ta riu first term 200 pages ni achokia aheo ringi warora ria kura ndo hutĩtie the first quarter kagia rigatarurwo gacoka riu kaneo rieru ndugacokia riri ringi uwaia ibuku yes na riu kwi muno ciakinya handu kona uyu ri ona utegwetherera ri uyu ni aronekana KCSE no akahituka we can see the signs early signs cia kare yes isi aingi ibuku ri
waihũra rĩ wacenjerio rĩ ndwamenyaga kwĩra rĩrĩ rĩngĩ rĩathi nũĩ mathiaga library tondũ nĩ kwarĩ gĩstapler gĩtungu mabuku mau akanyitithanĩrio yes acio nĩ andũ monekaga me serious scholars na gĩthomo kũnyitithanio mabuku merĩ we waneo rĩrĩ rĩngĩ pote ũgacoka ũkarora nginya ũrĩa wandĩkĩte notes nyingĩ nĩ ũrũgarũgĩte nyingĩ ona ndũĩ wandĩkire absent mindedly ndio kwa form 1 ici most of them are still struggling with dictation especially yale ukarikalam ya secondary dictation nĩ mwarimũ nĩ amatwara kahora no kwĩ mandĩkaga wega biũ ndĩ thikũ ici secondary ti kuingĩ kũrandĩkwo blackboard yes nĩ tena nĩ wandĩkagĩrwo blackboard ũgakora mũno ĩrĩa rĩu chap chap rĩ nĩ yarĩkia nekerwo bute blackboard na makauga nini wewe kwenda blackboard yabutagwo enu andũ ũcio nĩ watũma wonekane ta ũrakunĩkwo mũni makandĩka kaihũria blackboard aikara hau ndagĩka igĩrĩ Sarago, around the board. Nini wewe? What is it? Atunja Marisa. Nafikiria hapa ni primary. Wano tũtandĩkire noti watigagĩra hau tondũ ndũngĩ kana ũka estimate na estimation icio ciarĩ cia rĩrĩ njĩra cia theci ũkamenya hau habutwo rĩ nĩ page igĩrĩ geka karũga igĩrĩ ũgathiĩ na mbere never mind hĩndĩ ũgacoka hau ũihũrie well, there was some who would borrow and you get to know mali kagia noti na mali woiru modu. You see for one, Mona, you are lazy. Yes, I mean you are here. Get the cow more how. Kwa joro goni ya kuonio gicora bisa. Notice. Kwa jeru hakinya ni handu haracoro. Yes. Rimu kwa ndika hakinya hau. Turn to your books, page 17. Yes. There is a diagram there. Draw it and label. No, kwe mono idea ihenya. Aikinya form 2 re. He's a member of the upper parliament. Na ni mundu we position ite ginya ukana tuika the school captain. Yes. Kwa tuakinya andu ginya ni uraheo duty ya kugiragira arimu chai na irio riko. Rĩu mũcigĩri nowe mũcicokia. No of course arimu nao rĩ in their wisdom nĩ mamenyana nĩ gũkorwo mara motumu matianinaga acha rĩu mwambaga gũthi muoya ngura ya mbere ũkamba kuna iru ũkamba gũcirutĩra wĩra. Yes rĩu cia arimu nĩ cia makagio na maguta wega na waru mondora kone sai watha nyamu kahenda mundu ikombe nyamu gacoka mugithithinaga iniũrũ. No, yes, some from ones who would make way head way very fast. Narua muno. Yes. Ĩthaa mũgwanja na 42. Mathaa ũkĩmenyithio